Makiria ma mabũrũri 120 mena andũ marwarĩte mũrimũ wa homa ya COVID-19, amwe ao arĩ andũ marĩ igweta thĩ handũ ya rũma. Mutumia wa Prime Minister wa Canada Justin Trudeau niwe Sophie Trudeau nĩanĩrĩirwo gũkorwo na mũrimũ ũyũ, no Prime Minister Justin no kũrutĩra ararutĩra wĩra mũciĩ na ndarĩ na mũrimũ ũcio ta ũrĩa gũkwĩrĩkanaga. Homa ĩno ya corona ndĩracagũra mũnini kana mũnene, wĩ mbeca kana ũtarĩ. Minister ũmwe thirikari-inĩ ya Australia Peter Dutton onake nĩarwarĩte mũrimũ wa homa ya COVID-19 o hamwe na Fabio Wantens ũrĩa nĩ mwaria wa president wa Brazil. Bũrũri-inĩ wa Amerika, muthaki wa thinema wĩ igweta Tom Hanks na mutumia wake Rita Wilson onao nĩ marwarĩte mũrimũ ũyũ. Ngeretha nakuo kocha wa timu ya Arsenal Mikel Arteta nĩarwarĩte homa ĩno ya COVID-19 o hamwe na athaki Hudson Odoi wa Chelsea, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ligi nene ya Ngeretha EPL kũrũgamio o hamwe na mbĩtĩka cia Champions League. Gũkinyĩria rĩu no gĩcunjĩ gĩa 3.5 harĩ igana kĩa arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ makuĩte. Harĩ andũ 126,000 arĩa marwarĩte, no andũ 5,000 makuĩte na angĩ 70,000 makahona na kuma thibitarĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.